Mwiroreri wa Theophilus TV ndakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi, tabarira ya mumbire wa mwanya haria tukoragwo tukimurika tukirumbuia ona tugikuhe mwihoko kugerera andu mari na wathe ngurani. Thengio ni kunyitanira na ithuĩ na uri koragwo kinyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumamothi ona ciahanda thaa 1 cia hwaini. Njitagwo Jeni Wasege na karibu sana guku kwa Theophilus TV. Muthenya wa umuthi nitugeneirwo ni mugeni witu na nitukenete muno ni gukorwo twi nake. Karibu sana. Asante. No twire marito maku? Niĩ njĩtagwo Dishon Mũkuria wa Mũnga. Nyumĩte Naikuru, Naivasha to be specific. Gĩcagi gĩtagwo Maraigushu. Maraigushu. Maraigushu nĩkuo nyumĩte. Ngauma kwa mũthuri wĩtagwo David Mũnga wa Kĩratũ. Na mũtumia wake ũgwĩtwo Joyce Mũnga wa Wanjirũ. Joyce Wanjirũ wa Mũnga. So niĩ ngagĩkorwo ndĩ mwana wa kerĩ out of andũ arĩa ciana ciao inya. Yes. So I'm second. Ndiũ kana gĩthũngũ nĩ twagĩtukania ũguo. Nĩ sawa, nĩ sawa. Nĩ hegũkorwo haiganĩire. Twĩ sawa. So personally ndĩ mwana wa kerĩ. I'm second born. Na gagĩkorwo no niĩ gwitũ Ngai akĩonire nĩ wega akĩnyũmba ĩhana tofauti na arĩa angĩ. So nĩ wega gũgĩtheria no I am the only no niĩ ndĩ tofauti gwitũ. Na nĩ thomete tondũ high primary ndagĩthomeire thukuru wetagwo Regis View. Ngĩcoka ngĩthiĩ high school ĩgwĩtwo Mũnunga High School arĩ o kũu mwena wa Naivasha. And nĩndagĩcokire ngiuma hau ngĩcoka ngĩgĩthiĩ tertiary levels na ngĩgĩthoma economics as a course. So basically when you talk about gĩthomo ndagĩthomera Eldoret. Yes. Na tucoke hau thutha Wanjĩra ũciarirwo Naikuru, Naivasha. Na wathiĩ ku primary na wathiĩ ku secondary. Tucoke hau thutha ngũrie atiriri, wamenyire rĩ kana nĩ rĩ wambirie gũtaũkwo atĩ wĩna ũmbĩre wa mwanya? Quite interesting tondũ twĩ harĩa ndamenyire ndĩrĩ o primary. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ndĩ ũndũ ũhana na ndĩ tofauti na arĩa angĩ. Kĩrathi gĩa kaigana? Let's say kĩrathi kĩa 4. Tondũ kĩrathi kĩa mbere na kuma natharĩ kinya 3 mwarimũ arĩ ũmwe ũrĩa watũtĩka all subjects of which I don't know kana noguo gũthiaga kinya rĩu. Rĩu nĩ wakoraga ndeka ĩyo rĩ mwarimũ ũyũ nĩ akoragwo very consistent. Nona harĩa twakinya 4 nĩ hanjia kũgĩa mwarimũ wa mathabu na wa gĩthũngũ wa social studies nĩ tofauti na mwarimũ wa PE. Kwanja rĩu haha PE nĩho hathũkirie ũhoro tondũ rĩu rĩ nona harĩa kuma 1 kinya 3 twathiaga gũthaka ithuothe hatirĩ kĩ. No rĩu no wakora nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa gĩa gũkorwo arimũ nĩ macenjia na environment nĩ yacenjia rĩ ya gũkoragwo atĩ hena mwarimũ wa mathabu hena. So ũgakora the handling ya mwarimũ ũyũ rĩ ndĩhanaine na ĩno. Hatirĩ na kĩndũ tũgwĩta consistency. Rĩu ũgakora handling ũyũ nĩ tofauti. Hena arĩa me humane na arĩa angĩ gũtiaga arimũ ta acio. So harĩa hathũkirie ũhoro mũno na njuge nĩho hatũmire ngakorwo ngĩyũria kana no tũhanaine na arĩa angĩ. Tondũ ririkana mũciĩ ndianonio. Ona aya angĩ mũciaranĩirwo na ũndũ ũraigua makiuga
we nduhianire na ithuĩ kana twana mũgĩcera itũra hatirĩ ũndũ maraiga? No, actually rĩ, gũtirĩ, niĩ ndamenyera cukuru. We ona ndũre hatirĩ handũ ũreona nona ũrĩa mũndũ akoragwo atĩ ũrĩa ũgĩkoragwo atĩ he ũrĩa mũndũ arakuonia, gũtirĩ handũ ta hau atĩ ndakorirwo atĩ mũndũ nĩ araka kanyonia rĩu we ũhana gũtirĩ handũ ta hau. Okay. Nĩ wakinya class 4? Rĩu ndĩ class 4 na ndamenyire he ũndũ ũhana hĩndĩ ĩrĩa twathiaga gũthiĩ PE, tondũ rĩu rĩ nĩ ndendete gũthaka mũno football, na ũrĩa kuma 1 nginya 3 ũmenye hau hatiarĩ mũria tondũ twagĩthiaga ithuothe na tũtiarĩ aingĩ, twarĩ atatũ. Kuma natharĩ nginya 3 twathoma tũrĩ andũ atatũ cukuru ng'ima, kĩrathi kĩu kuma 1 andũ atatũ kĩrathi kĩgima andũ atatũ, tondũ twarĩ atatũ. So ona ithako rĩrĩa rĩ hau nona rĩtingĩkorwo rĩ ithako, na mũrathiĩ na mwarimũ ũyũ wa kuma natharĩ nginya bado nake no arĩthiĩ PE. Tũhĩĩ kana tũirĩtu kana inyuothe na mwĩ tũhĩĩ? Basically twarĩ we were all boys. Rĩu mwarimũ nĩwe madam. Okay. Yes. No, okay. So hatiakoragwo hena ũndũ atĩ ngorwo na gĩtabauti na arĩa angĩ, tondũ na mũbira wathiĩ harĩa nĩ ũgũteng'erera mwarimũ nĩ egũgũtũma. Hatirĩ maũndũ ta macio. The only problem yokire yakinya 4, tondũ rĩu mwarimũ nĩ ekwanjia gũkwĩra rĩu we ũka tũikare nawe haha reke arĩa mathake. Nona nĩ twaingĩha tondũ rĩu nĩ kĩanjia rĩu 4 ciana nĩcioka nyingĩ. Nĩcioka nyingĩ. Nĩ kĩanjia gũtuĩka kĩrathi kĩa andũ 30 tũroretana nako. Okay. Rĩu rĩ PE ĩgĩthiĩ no menya rĩu ti ta timu ya mũbira ũrĩa ĩkoragwo ĩ andũ 11. Rĩu haha nĩ kĩrathi kĩgima na we ũkore timu ĩna andũ 19 mwena ũyũ na mwena ũyũ. Rĩu nona ithako rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrĩa. So I don't know. Okay, thaa ici nĩ ndĩma-understandaga they were trying to protect me from something. Okay. Ũhoro ũrĩa ũngĩthiĩ harĩa kĩharo-inĩ ũgũithie maybe mũrangane na andũ aya, but oya scenario ya rĩrĩ, ndĩrenda ũcokie meciria, mũndũ wĩ class 4 ena mĩaka igana? Ena mĩaka 9 kana 8. Athiĩte mũno. Athiĩte mũno nĩ 9 kana 8 kana 7 kũringana na harĩa aingĩrĩire cukuru. Haya, rĩu rĩ kĩnjĩre atĩrĩrĩ, mwarimũ ũyũ nĩoka nĩ akwĩra we ũka tũikare haha, nĩ akũgiria gũthaka. Na hĩndĩ ĩyo kwanja nĩ hĩndĩ ũhĩĩ wĩ igũrũ na nĩ hĩndĩ ũrenda gũthaka biũ. Nĩ hĩndĩ rĩu ũraigua rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gwĩka atĩa? Gũthaka. Nĩ hĩndĩ ndĩrenda rĩu rĩ na nĩ ekaga ũguo maingĩ. Koguo ti mũthenya ũmwe nĩ hĩndĩ yothe kũngĩagĩire PE na nginya ngĩkire atĩa? Agagwĩta kando ũka tũrũgame haha reke acio mathake. Rĩu rĩ kĩnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa kũruta kĩharo nĩ agirio thake, nĩ akũiguithia kwendete atĩa? Ndanyendete hau hatirĩ wendo. Rĩu kwanja nĩ rũmena rũnene mũno ũkĩona wĩ kana, no we harĩ we nĩ mũndũ mũgima nĩ wendo. Exactly. Harĩ we nĩ wendo, no we he mwana ndũranyita wendo ũyũ rĩ nĩ wakĩ nĩ wendo ũhiana atĩa? Tondũ rĩu rĩ ningĩ nĩ akĩngiririe njĩke atĩa? Harĩ ithako rĩtimatĩie no rĩu nĩho randuta ndũrenda Njude ndĩroreire arĩa angĩ makĩenjoy kabira. Njiguithia ũnyendete atĩa? Nona rĩu nĩ hakĩremaga rĩu gũkorwo atĩ we rĩ we he ũrĩa arona na meciria make na hena ũrĩa wĩ meciria-inĩ make. Tondũ he kĩrĩa ndiakwĩra nĩ thutha wa a long period ya magũa mokĩra ũgetĩkĩra to this extent, ngwĩciria ona nĩ ũraikara ũkona atĩ ũndũ ũcio ndũrangia. Tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ũmenye kuma natharĩ nginya 3 niĩ nĩ ndatongoragia kĩrathi. Wanyita? No twakinya haha 4 rĩ nĩ ũndũ wa the traumas iria ndĩranjia kũgerera haha ũguo rĩ gĩthomo kĩu nĩ wacoka thutha. Kĩanjia kũhana ta rĩu rĩ nĩ ndanjia gwĩcokia, nĩ ndanjia gũkorwo rĩu ndiganĩire. Aya
ciana ici nacio nĩ cianjia kuona anga nĩma nĩ cianjia kũhingũka maitho anga tũtihaanaine na ũyũ. No mbere yothe mationaga. Mationaga. Rĩu ũgakora kinya ciana ici mũikaranĩtie nacio nĩ igũka ikakĩria gũgũbanga ũrũgame tao. Wanyita? And let me say, niĩ ndiakinyĩte handũ kwĩyona gĩcicio-inĩ complete. Na I think mũciĩ kwarĩ deliberate tondũ ndianona gĩcicio gĩkĩnene ũguo ati ũkwĩyona ũrũgamĩte. Ũkwĩyona kuma thĩ nginya igũrũ. Wĩyonaga o haha. Exactly. No ũkona ũhiano wa andũ arĩa angĩ. Rĩu nĩ gwagĩkinyire handũ na nĩho hathũkirie ũhoro mũno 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 mũno. Na nĩho hatũmire rĩu ngamenya anga hena katafauti kidogo. Tondũ nĩ ndagĩkinyire handũ ndimenyaga ngwĩciria kĩarĩ o cukuru. O cukuru. No ũrĩ o class 4 rĩu? Okay. Ngĩthiĩ ngĩtũngana na gĩcicio kĩnene kĩranjoya kuma kũgũrũ kinya mũtwe. Ngĩona hana ũru. We mũndũ ũrathiĩ ũinamanĩte we. You get. Nĩ ndaiguire ũru na ngĩanjia na ngĩnote kumbe nĩkĩo andũ aya. Rĩu rĩ ũmenyaga njiria gwĩcokera tũico tuothe makĩnjĩka ona. Kumbe nĩkĩo na nokĩo. Nĩwanyita? Rĩu ũgakorwo rĩu mũtũrĩre waku rĩu wanjia kũribũbũ ũguo rĩu nĩ wakinya handũ hangĩ ha kwĩmena. Na rĩu rĩ nĩ weyona gĩcicio-inĩ nĩ wona ndũhiana ta andũ aya angĩ, nĩ wainama hanini, nĩ ũkũria mũndũ kana nĩ ũkũria mami wanyu kana nĩ ũkũria baba wanyu kana mwarimũ kana aya mũciaranĩirwo. Rĩu rĩ ndiakinyire handũ ha kũria tondũ rĩrĩ ndakwĩra mũciĩ gũtirĩ ona kaũndũ ona ka space ona kanini ũguo rĩrĩ ũngĩakinyire atĩ ũmenye wone wĩna kaũndũ different. Tondũ mũciari ũyũ rĩ arakũhanda ta mwana wa ngĩakaita. Warema ũkahũrwo ta mwana ũrĩa ũngĩ. No gũtirĩ ũndũ special. Gũtirĩ ũndũ special treatment. There is no special treatment. Wanyita? And that is one thing I appreciate mũno. Wow. Gũtiarĩ atĩ ũndũ atĩ special treatment hakuna. So warĩ we wahana ta arĩa angĩ. In fact let me tell you, even the chores mawĩra ma mũciĩ nĩ ũkũruta. Okorwo nĩ kũrĩma ũthiĩ mena arĩa angĩ. Ũrathiĩ ũkũrĩma mũno na warũgama mũno mũkũrũ nĩ ekuoya gĩtĩri. Nĩ ũrũgamire mũno we inamĩrĩra ũrĩme. Kĩũndũ ta kĩu. Nĩ mwarĩithagia? Yes, nĩ twarĩithagia na no twakoragwo twĩna gĩthaka kĩarĩ ho twathiaga kũrĩithia. Though twakĩrĩithagia with my tũkũmeta atĩa? Are they cousins? Yes. Ciana cia brother ya baba wanyu. Nĩ cousins. Nĩ cousins? Yes, twakoragwo tũrĩ atatũ major. Yes, twakoragwo twĩna tũrĩ atatũ. Group ya andũ atatũ. Group ya andũ atatũ. Ningĩ wathiĩ cukuru ũgakora ningĩ kĩrathi mũrĩ atatũ. Actually, you see the three, nĩ ithuĩ twarĩ thukuru. Okay. So ndĩ thukuru ndĩ mũciĩ. Okay. Aya, okay. Na ndĩ mũciĩ you understand? Tondũ twarĩ atatũ. Na arĩa twathiĩte thukuru ũyũ twarĩ the three of us arĩa twathiaga kũrĩa. Oya mũrarĩithia nao. Koguo no anyita haha kuma natharĩ nginya class 3. Yes. So tondũ thukuru ũyũ ngwĩciria nĩ hĩndĩ yakoragwo ĩkĩanjia tondũ ũngĩakorire atĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ admission 88. Okay. The school was nĩ kwambia. Was it a private school? Yes, it was a private school. Tondũ yetagwo Regis Academy. Okay. Yes. So wakoraga ona tũkĩrĩithia rĩ mũthenya nĩ agũka agatiga atwandĩkĩra ndemwa hau thĩ na kĩrĩa na kamũtĩ ũguo and he would really challenge us. Okay. Yes. Rĩu nĩ wakoraga mũno time and again hatiakoragwo hena those special treatments na hatiakoragwo hena rĩu ndona ndũngĩamenyire. Okay. Rĩu ũhoro wa thũkania ndĩ thukuru tondũ nĩ werora gĩcicio-inĩ. Nĩ nderora gĩcicio-inĩ nĩ ndona na ũhoro ũcio nĩ wangire tondũ
nĩ day 4 ĩyo rĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩona rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ wandindĩka mũno. No ndũkũria mũndũ na ndirĩ mũndũ ngũria ona mwarimũ ona aya mũrathaka nao classmates atia mũndũ ndori nĩ thĩ ndiakwĩra rĩu ona nĩ aya nĩ makinya handũ nĩ ta mahingũka maitho rĩu nĩ marenda magũbange magoka magakua guoko gũkũ magakũringithania ũguo magagũthimithania ũguo magakwĩra rĩu ikara ũguo makona wenga nĩwe wenga nĩ kwenda ũrenda ane kĩũndũ rĩu ta kĩu magagũthimithania ũguo rĩu magagũbanga ũguo magakũhũma ũguo magakwĩra rĩu ũmwe agakũnyitĩrĩra ũguo na ũrĩa ũngĩ agathiĩ arĩa mbere akamwĩra rĩu ũguo ehoya ũguo na we nĩ ũgũkena kana ona rĩu nĩ ũndũ actually rĩu rĩ rĩu ndĩretha gwĩtĩkĩrĩka. Okay, koguo makũiga we ũkaigĩka rĩu rĩ nona rĩu tondũ nĩ mũkĩnicaindanaga kũrĩa PE ndĩrenda rĩu kũigua nĩ ma nĩ nyendetwo ndĩrenda kũigua nĩ ndĩra appreciate koguo I will let you play with me however you want. Okay. Yes. Nĩ ngũreka mwĩke ũrĩa wothe mũkwenda nĩgetha rĩu onani ngakĩigua enyewe I fit in this group. Na akinyire handũ ngĩona I could not take it anymore. Okay. Na nĩho mũthenya ũmwe ndainũkire mũciĩ kuma thukuru. Actually there was nothing planned no nĩ ndainũkire kuma thukuru na okay ugire mũkũrũ nĩ akũnyona very good. Okay though kwĩ maũndũ itarĩ ndauga ũtarĩ wamwĩra ũkũmwĩra ũrorete kamera ĩrĩa nĩ egũkuona. I think I'm hesitant no rĩu rĩ nĩ gwakinyire handũ ngĩigua ndinaiganĩra na ndiganĩirio nĩ gũkorwo ndĩ thukuru na ndirenda thukuru. Okay, rĩu wĩ 4 ndĩ 4 nĩ tondũ nĩwona kũrĩa rĩu nĩ kwanjirie gũkana tarĩ kaũndũ gakorwo kena ka special treatment of which nĩ rahana harĩ we ti special. rĩu ndĩrona rĩu niĩ nĩ kũmena na ndĩraikara ngona kinya arimũ aya thaingĩ ũrĩa tũraikaraga na ũrĩa wa mbere ti ũguo tũraikara na nĩ macenjia ndũramenya what to expect na mũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Ngĩkinya mũciĩ nĩ twarĩ kĩrĩ ng'ombe na mostly twacithambagia Sunday. Ng'ombe gũcithambia mũnanda kana gũthambia rĩu rĩ ona nĩ ũgũthambia. Yes but that class 4 hapana ni rĩu nona wĩ mwana mũnini wa class 4 na ng'ombe rĩu gũthambia rĩu wĩ 7 kũu ona tondũ 7 ndakĩrĩ boarding wĩ high school tondũ high school yakĩrĩ day 4 ndainũka rĩ nĩ ndathire straight forward harĩa tũigaga ndawa ya mũnanda na kanyamũ kau nĩ karũrũ. Rĩu rĩ niĩ ndagakundire rĩu ũrakunda ũkue kana ndĩrenda actually it's more of ndĩrenda kwehera. Okay. Yes, I don't want to be here. Rĩu rĩ nĩ ndagakundire na reke ngwĩre nĩ karũrũ. Rĩu rĩ nĩ ndagakunda na ndathiĩ toro. Okay. Ona ndikwenda cape wanyu. Ndĩ mũrakaru. Ndikwenda. No niĩ reke thiĩ ndĩ mũhũra. In fact ona mũkũrũ anjũririe ngĩmwĩra ndĩ mũrũaru nĩndarĩo nĩ mũtwe. Angĩthiĩ toro. Na hĩndĩ gũkunda kanini kana ũkũnyua. Gũkunda biũ wĩrutĩire. Na wamenyeire kũ mwana wa 4 wamenyeire kũ mũnanda nĩ kaga atĩ. You see, okay, I don't know, but the fact of the matter is, nĩ ndakundire. Okay. Na wathiĩ toro. O kũrĩa ndamenyeire, nĩ ndakundire. No igua ndũrenda rĩu gũikara. Rĩu ndĩramenya rĩu maybe ndĩrarĩ compare ũrĩa ngũha tũikaraga kũrĩa ikehera rĩu no tweherie. Nĩ ndakundire na ngĩthiĩ toro. Rĩu ndĩramenya rĩu meciria-inĩ makwa marauga atĩa. Rĩu rũciũ tũgĩũkĩra either ndĩ kwa mwathani
na ngĩthiĩ ngĩkoma. The shocking issue nĩ atĩ rũciũ twokĩririo tũthiĩ thukuru. Rĩu niĩ ndokĩraga ngauga kaĩ kinya kwa mwathani gũthiagwo thukuru. Tondũ rĩu andĩka kwa mwathani gũthiagwo cukuru. Tondũ rĩu rĩ cukuru no ũretwo. Nĩwaiguaga ngũ-expectaga nĩkĩ ngũragĩra. Ngũragĩra rĩu ndigathiĩ cukuru. Na rĩu nĩ wetwo rĩngĩ kwa mwathani. Na we ũĩ wĩ kwa mwathani tondũ ũragĩkundire. Kwanja he karamu kangĩ karĩ hau ũguo ka mũkũrũ ka thimũ karĩa gaciari cia tene tũnoki. Yarĩ na ka-sound gatatũkenagia mũno. Tondũ no na that ka-familiar sound ũmenyaga gaka rĩu nĩko karagũkĩria nĩko karagũtithia kĩrĩa. Tondũ ona mũno nĩ kamũkũrũ ngamwĩra reke nyambe ngĩhoe. Hoya. Wambe ũhoe hanini. Na hĩndĩ ĩyo kũhoya nĩ kũ-buy time. Wambe ũkorwo wakoma ikai na wakorwo wa come to the fact that nĩ ũgũkĩra. Haya, rĩu wĩ haha. Rĩu ndinambata. Ndũnathiĩ kwa mwathani nĩ wetwo thiĩ cukuru. Rĩu nĩ ndaiguire ũũru mũno. Okay. Tondũ ndakwĩra nĩwona there is no effect. Oh. Gatirĩ ga effect gakorirwo kena. Kuona gũtirĩ mũndũ wamenyire. Ona kĩ. Ona kũrĩo nĩ nda. Ona kũrĩo nĩ nda. Okay. Ona ũrĩa ũiguaga kĩ. Gũtirĩ. Na ndakwĩra ndakahũthire flash. Ũguo. No kaigĩrĩra hau na ngĩcoka rĩu harĩa hangĩaheire mũkũrũ a hint rĩ nĩ tondũ nĩndoire stool na ngĩriganĩrwo gũcokia koguo stool nĩ yamũhĩngire. Harĩa tũigagĩrĩra ndawa ici. Stool nĩgetha ũhambe ũrute ndawa ya mũnanda. Harĩa tũigagĩrĩra rĩ. Okay. Ndũngĩakinyĩrire. Korwo nĩ arĩ keen nĩ angĩamenyire he ũndũ ũtanathiĩ wega. Na gacuba gaka tondũ waigĩrĩria rĩ ndekũrigwo. Rĩu kũrĩcoka gũkinya kĩrĩa gũtuĩke either nĩ gũitĩka. Ici ona niĩ ndĩ mwena ũcio wa gũcangĩra nĩ gũitĩka. Ona we hau nĩyo nĩ gũitĩka ĩraitĩkire. Nĩ yakĩrĩ kuo Sadi. Yathiĩ. Yathiĩ ĩyo nĩ gũitĩka. No nginya nĩ gũitĩka. No hĩndĩ ĩyo cuba nĩ gũtirikana gũcokia cuba. Yeah, of course it was a very calculated something. Na nĩ ũndũ ndaikarĩte ũguo ngameditate. Okay. Ũgũcokia cuba wakora ndũrĩ kwa mwathani kana ũgũcokia cuba waku wanyua. Warĩkia kũtha flash rĩ mbere ya wambatĩte wambe ũtigĩrĩre indo ciothe ciĩ sawa. Okay. Ciĩ sawa. Ngĩgĩcokia na ngĩgĩka atĩa kĩrĩa ndariganĩirwo kweheria no stool. Okay. Ĩkĩhĩnga mũkũrũ. Ĩkĩhĩnga mũkũrũ rĩu rĩ. Akiuga rĩu indo ici mwe you see the typical mothers. Yes. Indo ici no rĩu wĩigire na rĩu nĩwamenya akĩrĩ thaa cia gũthiĩ tondũ na hĩndĩ ĩyo mũciĩ gũtiarĩ thitima. So tũrahũthĩra gacora. So namenya gacora nĩ ka sitting tu. Gũkũ kũngĩ table room nĩ nduma kana kanyitĩra kana ũikare ũguo. Rĩu gũkũ kũngĩ mwĩbange. Rĩu rĩ nĩ yamũhĩngire rĩu kĩrĩa ekire the best she could do no kweheria akĩmĩbanga harĩa abatiĩ. Rĩu niĩ ngomete harĩa njetereire kũrĩka atĩa kwambata. Yes. Na the simple story is ndĩkuo kinya ũmũthĩ ũyũ ndimenyaga ũrĩa gwathiĩ. Nĩ mwathani. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Na mbeũ ya Ngai rĩ ona ĩngĩgererio marĩkũ. Rĩu nĩ wekora nĩ ũgũthiĩ cukuru mũthenya ũyũ ũngĩ o Monday. Na nĩ wetwo thiĩ thukuru. Wakĩrigwo kaĩ matu-inĩ gũthiagwo cukuru. Kinya kwa mwathani kaĩ rĩu ningĩ tũkwanjia gũthiĩ thukuru. Nĩ ũkwĩra mũndũ kana nĩ ũkwaria na mũndũ. Rĩu we nĩwe ndĩraria nawe thaa ici. Okay. Yeah, about the issue. Na after hau nĩ waga gũkua. Wenderea mũtũrĩre nomo nĩ ũkwĩrora rĩngĩ gĩcicio-inĩ kana rĩu ningĩ nĩ wacoka nomo kana nĩ watuĩka was kana gũgũthiĩ atĩa. Rĩu rĩ. Na rĩu the other thing korwo no ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ. Nĩ uga. Rĩu niĩ ngĩagĩa thĩna ũngĩ na kanitha na pastors. Tondũ one thing okay kanitha mostly mahunjagia hope na mwĩhoko na things will be better.
niguo riu niĩ nĩ ndakorirwo ndĩ na ta rĩu nĩguo okaga rĩrĩ ona twĩ thukuru nĩguo okaga weekend challenge ugakora rĩu nĩ maroka gũkĩhoyanĩra kana kĩ rĩu tũgetwo arĩa twĩna mathĩna nĩ tũkwendwo twĩke tumĩre na niĩ thĩna ũrĩa ndatwaraga tondũ ndakaraga njĩtĩkĩtie Mwathani he mũthenya ũmwe ũgoka ndĩkore ndĩ sawa na njikare nona ndiganĩire. That shows for the longest time possible ndiakoretwo njiganĩire na ũrĩa njĩkĩte atĩa koguo kwetanwo andũ mahoerwo ũkaimĩra ndĩkaimĩra na pastors nĩ kuga kana kuga na ngoro ona nĩ ngwĩra pastor nake pastor rĩu mapastor marĩa makĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ ngwĩciria currently no njuge matiandoraga wega tondũ ngwĩciria nĩ mangĩanjĩraga handũ ha kũhe mwĩhoko ũtarĩ ho tondũ nĩ magiririe ngeĩtĩkĩra o tene. You see, tũrafight na kĩũndũ gĩa gwĩtĩkĩra kĩũndũ gĩa kũigua ũguo nĩguo ũmbĩtwo ũguo nĩguo mũmbĩre waku na wĩ mũmbe mwanya na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩũka ũcenjie koguo wĩtĩkĩre kana nĩ ũkome kana nĩ ũgwĩke atĩa ũkĩrĩ ũikare thĩ ũrĩa wothe kũrĩ ũguo nĩguo ũrĩ na that is it. So nĩ wĩtĩkĩre na ũmenye rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wethe njĩra cia gũcope up na mũtũrĩre o ũguo tari ũguo hiana. Haha ũrathiĩ kanitha na hunjia na ũkahoerwo rĩ na ũkamera rĩ no ndũrĩ waĩra mamu wanyu kana baba wanyu mũtirĩ mwaria ũhoro wa ndĩ ũũ nĩkĩ nderorire gĩcicio-inĩ ngĩona hiana no there is a story maybe kĩrĩa tũngĩtĩkĩra tũcoke thutha kidogo rĩ tondũ niĩ ndaciarwo ndĩ wa 98 mweri wa mũgwanja tarĩki 29. Actually this month will be my birthday on 29th. So nĩ ndaciarwo ndĩ mũndũ ndĩ mwana tofauti. Actually niĩ ndaciarwo ũguo hana na ngakora what is there nĩ atĩ ndaciarwo ũguo hana but nĩ njĩkĩte at 3 months of age nĩ ndekirwo operation tondũ nona ciana iria wonaga ciĩna iguku we call it the hump ndiguo rĩu no nĩ ndarĩ ũgĩciarwo at the time of birth nĩrĩarĩ so within 3 months rĩ ũgĩkwo operation rĩu rĩ this is another whole story tondũ rĩu ĩno ti kũmenya ĩno nĩ kwĩrwo nĩ mũciari nĩ mama hĩndĩ ĩno wĩ class 4 rĩu nĩ kwĩrwo nĩ mama na agagũtarĩria agakwĩra rĩu rĩ agakwĩra rĩu ũrĩa hahana rĩ we waciarĩtwo wĩna iguku tũgĩũka tũkĩrĩruta within 3 months but this is a whole story you could allow me tũcoke thutha ngwenda atĩrĩrĩ that whole story tũke twambie nayo session ya kerĩ tũtakinyĩte hau wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ tũgũtigĩrĩire haha mũciari ndakũria kana nĩ ũramũria nĩgetha rĩu ũke ũhe rũgano rũrũ rĩ twambia ikereka rĩa kerĩ rĩ nĩguo ũkũhe rũgano rũrũ ruothe nĩgetha mwĩroreri wakwa ndakore nĩgetha tũthiĩ na rũgano rũu ruothe tũtwaranĩte wega haha ha mũhunjia rĩ ndũkũrĩkĩtie koguo nĩ makũhe mwĩhoko nĩ marakũhe mwĩhoko nĩ gũkwagĩra nĩ ũgũcenjia nawe wambia kũgĩa na mwĩhoko na niĩ rĩu ndanjia gũikara rĩu njĩtĩkĩtie nĩguo na ndakĩanjia gũkorwo ndĩ champion ya gũkorwo rĩu rĩ nĩgũkorwo nginya ngĩtĩkĩra gũthiĩ kanitha mũno koguo we ũrathiĩ ũhone I'm going there for my own selfish purpose yes we ũrathiĩ nĩgetha ũtige gũtuĩka atĩrĩrĩ ndaikara na Mwathani wega nĩ ekũnjenjia magically somehow miraculously mwĩroreri wakwa reke twambe tũthiĩ break nĩ tũgũka kũigua atĩ atwĩra arathiĩ kanitha nĩgetha ahone
na riu ri amenyire atia kana hakinyire hakiona riu ri ni eguka endere na rugano ruu ndugacenjie mutambo. Thengio muno.